Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, Minister wa ũgitĩri Kindiki augĩte thĩna wa ũhũthĩri wa dawa cia kũrevya hamwe na ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana nĩ mamwe ma mathĩna matatũ marĩa makoretwo makĩmũrĩkanwo na njĩra nene nĩ ministry yake ya ũgitĩri nĩ ũndũ wa kwagagia bũrũri na gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri. Kindiki arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana marũa ma wĩra kũrĩ ceceni ya kũrigita andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa ũhũthĩri wa njohi na dawa cia kũrevya ya ihũrũrũ ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri. Ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Akinyitwo ũgeni ceceni-inĩ ya ihũrũrũ Nyeri nĩ atongoria matiganĩte ta mũnini wa gavana wa Nyeri, Minister wa ũgitĩri Kindiki nĩ atũgĩrĩtie mbara ya kũhũrana njohi na dawa cia kũrevya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ atongoria a kaunti ya Nyeri. I want to commend the regional security team in this region. I want to commend the county security team in this region and the sub-county teams and all the members of national government administration for taking the war against drugs and substance abuse as a national security threat. Kindiki augĩte thĩna wa ũhũthĩri wa dawa cia kũrevya na ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana nĩ wĩhĩrĩirie mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ matano marĩa makoretwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene nĩ ministry ya ũgitĩri amu nĩ maragiritanio na ũhagũku wa ũgitĩri. Kwa sasa hivi tuko na matatizo mengi ya kiusalama, na kati ya yale matatizo matano makubwa ambao tumeyapa kipaumbele kama wizara ya usalama wa nchi, shida ya uraibu wa pombe na madawa ya kulevya iko katika nafasi ya 3 ya shida hizo 5. Kuringana na Kindiki, ministry ya ũgitĩri nĩ ihotorete kũng'ethanĩra na thĩna wa ũhũthĩri wa dawa cia kũrevya na njohi ngananie, kuona thĩna ũyũ ũngĩaga kũng'ethanĩrwo naguo waya gũcũngĩrĩria hathara nene oro hamwe na ũhagũku wa ũgitĩri. Athari za madawa ya kulevya na vileo vilio na sumu ambayo ni shida inahatarisha kuharibu kizazi kizima na itaathiri vikubwa usalama na udhabiti wa nchi yetu kama hatutachukua hatua za dharura. Nĩ atũgĩrĩtie andũ arĩa metĩkĩrĩte gũtiganĩrio ũhũthĩri wa njohi na makambĩrĩria kwamũkĩra ũrigitani, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kũrĩa eranĩire kũheana ciringi milioni 5 kũrĩ ceceni ya ihũrũrũ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ceceni ĩyo. Madhumuni yetu kama serikali ni kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na kituo kama hiki katika kila county ndani ya jamhuri yetu ya Kenya. We believe that every county should have a treatment and rehabilitation center, ndio tujaribu kusaidia vijana wetu. Mwaka wa 2019 nĩguo mĩhang'o ya waki wa ceceni ĩno ya ihũrũrũ yambĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa Nakada, kũrĩa waki ũyũ wahũthĩrire mũigana wa ciringi milioni 20. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.